Hena rito mwakuwa njieta kwa Joseph Maina Gatoshi. De murimi wa ngombe shi ilia. Numete umado wad. Gisha gigita kwa Kararu. Na kurigana madhomo mare tureketi ya kudhoma. Kama udu mare deketi ya kumenya. Hari iri, hari urimi. Wa ngombe shi ilia. Niwebi wa ilia na kwedi ilia idheru. Nodu wa bere udheru wa ilia. Wajagi ya kiugo ine. Murire ine wa ilio. Na mai maria ngombe iranywa. Hari udheru wa ilia. Hari idu siya fatamuno. Hari kedu yao kamera. Gishugi. Na kanyamu wago dhima na ado yago ikira ilia. Icho ni dushagiru uko ilitheru muno. Wabere igadabio na maima hehu. Igashoka ugakamura na maima hiyo. Ugashoka ugashina mania. Tika niyara. Bire wajitia kurutira wira. Fato wago kuruma ni idoishu ushia kukamira uguo. Ni wabere ni kwe huti ya rukogo. Ugashoka udoishu yoke no ustara rais. Kedugio teke gikorogie idho kia ilia. Ya korone ya kore, nige ya dhira, ni uduwa urugari wari wa. Udoshi yogi, idoshi yago kamera wana wari, kia kuma adiri. Itioka ikaigwa nyoba kanda ikaigwa, shioka direct ito wari tu mufere dhine, igada abio, nega kuruma niyo, ureshi ya hau ili nyamoni yaru na ido dheru. Mwipo uko ya ido, tuvie joki, toka kame. Mudo aba ugo kana mai mararu, ugada ugo na uinaitaba igire, kiyago da bia na kiyago kamura ngobe. Ukai giri ngobe akujoki, dukami negeniye, mukaji orata, no bere a ukete joki, digara, dimo, mudo iria tura utura de iria iderure, ido ta digara itire kiri na iria neke do kegusha gya, murke wa ke do harakamono, kogo ke do ta digara. Tijaga hadu mudu ugekama. Udoshi ugeni ugoko ugada abia ngobe gawari kia kurihura. Riabere, ugada abia riabere, ukarihura. Ukakatu maguta wega. Uke hari ugaikari ya getigi ya kuwega. Ugakama. Ngobe duagiri iru okame. Makiria madagika nyanya. Nyadagika ichu nyanya ugekota mine teiri yari. Nyoginya ikire. Todwana watiga ngobe yaku na ilia. Nyele iye ya gana mastitis. Iliari nilore chokare kare mastitis. Na mastitis, nejurumu no todo. Nmurimu kujita ngobe. We murimu yote ilia. Oshoke. Bekure besha. Kwa kere wakami yotegeo yukure rake. Mastitis ine. Kwa hali yederu. Kwa ilia. Dikedu kia fatamuno. Wale kia weko uwe wadheri. Nwakamura ngobe yaku, nwami haka mautari ya kere, ngobe yaku kohora, ikashoka ukabi ekaji ya korea. Nudwa idhari uregi ukweda kukama. Iria mudu wakanari wabere, nikore shuga, uwekira adoine, wareke uwekira adoine, ukasho kukare kodi iria reyaku. Wakodura atuwara iria deri, wakodura atuwara iria deri dakekeo, iria uke uka korona bucket, na maema hehu, ukaride iria reyaku ke. Nobere utuwarete deri, nomu wakoko ina rekodi yaku ya amushie.
ya kuonania uri iria wakama wakama thaa cigana wakama rita cigana nigetha ugakoragwo ukimenya o ng'ombe o ng'ombe kana ni athara iragutwara kana ni gwikurireka ukandika date ng'ombe igakorwo na ritwa riayo ukoiga ta rĩu rĩrĩ ndakama rita ithano 5 liters thaa ikumi 10 that is 4 PM rĩu nĩ ndakorwo ndĩ na rekondi njega ya kũmenya iria na rĩa rũcinĩ narĩo nĩ ngũkamĩte rita ithathatũ rĩu kwoguo ndĩ na rita ikumi na ĩmwe tondũ ici ndakama rita ithano ng'ombe ũngĩcoka gũkama mathaa ma ũtukũ kĩndũ thaa inya na rĩu njĩkĩre rekondi nyone mũthenya mũgima ndakama rita cigana atĩa kwoguo iria nĩ ngũcoka rĩa ithaa rĩrĩ rĩa hwainĩ nĩ rĩo ngũiga harĩ maĩ-inĩ na ũkorwo ũkunũrĩte ũndũ rĩraikia mĩrukĩ nĩgetha iria rĩu rĩtingĩka ũrĩa rĩtingĩgĩa kĩndũ na nĩ rĩragĩa na rĩera thĩinĩ warĩo ũmũthĩ tũgũthomaga ũhoro wa ũtheru wa iria ũkami mwega na nĩ tũtue information ĩyo na gĩthomo kĩu ndĩkĩtie gũthomithio rĩ ona nĩ njiaga na arĩmi kwoguo andũ ta cooperative itũ mathe ndĩirĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũndũ ekwekĩria ngĩenda kũũria kana ende ndĩmũteithie nĩ free kana o mũndũ ũngĩ ũngĩ wothe ũngĩenda gũka amenye gĩthomo ndĩmũtarĩrie gĩthomo kĩu ndĩkĩtie gũthoma nĩ free gwĩka ũguo na nĩ ngũmũhe namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 568 333 ndacokia ngatho mũno